Igongona-inĩ rĩu andũ acio nĩ matarĩirie ũrĩa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia wamathũkĩirie ũtũũro wao. Nimekunywa pombe karibu mwaka 30 na hakuna faida. Ndio nilisikia hii watu wakitangaza ati tunataka kuokoa watu wa kunywaji. Ndio sasa nikasema kumbe iko dawa ya pombe, nitaenda huko niwache hii pombe. Nimepata madhara mingi juu ya ukunywaji wa pombe. Moja wao ni maneno ya kazi. Nimesumbuka kwa kazi. Grade Njoki ũrĩa nĩ nyina wa ciana inya nĩ atũgĩirie mũbango ũcio wa Okoa Mlevi kuona atĩ nĩ ũmũteithĩtie harĩ gũtigana na njohi. Pombe ni ugonjwa, haisaidii hata kidogo, na nimejifunza mengi hapa Kapsabet, na nimeambia Mungu kuanzia leo sitaweka pombe kwa mdomo yangu, na nimeiacha, na nimeacha kabisa, na nimeamua kuokoka. Minista wa wonjoria kaunti-inĩ ĩyo Kiplimo Lagat augĩte thirikari yake nĩ ĩharĩirie gũtwarithia mũbango ũcio na mbere kuona atĩ namba nene ya andũ ethĩ nĩ ĩkuruhanĩtie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa ũrahotomia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Kwa hivyo kwa muda wa miezi 6 sasa tumekuwa tukipambana na kupunguza ukunywaji wa pombe. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũcio nĩ mahinyĩrĩirio matigacokerere ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ithenya rĩu kũnyita itemi harĩ gũkĩria kaunti ĩyo kĩwonjoria. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Nyambura wa Gĩthua. Mkutano huu